Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Gatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ, nitwaingira thiini wa gicunjĩ gĩa gatatu na ngakena muno na ngacokia ngatho ni tondu waku we urathi na mbere gutwirorera, ngacokeria ngatho cia mwanya na ngaiga Ngai wa moyo arokurathima tondu ni ceceni nyingi tigite no ugathura ceceni ya Gikuyu TV ukamitua ceceni yaku. Nikukwiriire ati nitugukorwo twina mugeni gicunjĩ-inĩ giki gĩa gatatu, na mugeni wakwa ni arikitie gukinya na akangenia muno tondu oimite o kuraihu agoka na agoka guku Nairobi nigetha tukorwo tugikenga nake. Etagwo Koikei na negwitira Kei ino ri iroiga atia maundu mau mothe ni ukorwo agitutariria. Ungienda kumuria kiuria no ukorwo ukimuria kiuria kuhitukira Facebook page itu etagwo Gikuyu Television. Ni nani ngetoma Kombe Pilot na no kuririkania kana kumenyithia ati turugamirirwo wega ni Finca Properties Limited aria marakwenderia migunda miega kuria Nyahururu na Open Day no mweri 17 mweri uyu turi na tukibuku giti gya guthie Open Day urahura 0748 420 777 0748 420 ni riu reke nyite ogeni mugeni wakwa tumanyane nake na tukiigue niki aturehera koi wega muno Gwana atia? Kwega muno. Kwanyu kero atia? Wito ni kwega. No heho hanini. No Ngai akiri ona hinya. Niguo. Na kwenda gukuhe kanya wambe ugeithie mwiroreri wa Gikuyu TV nigetha ngurie ciuria cigana ona tondu ni gukuria ciuria nyingi tu Wehoka ni wiharirie gucokia. Ni wiharirie gucokia ciuria. Mwiroreri wa Gikuyu TV mwathani agocwo. Njitagwo Koikei. Nyendete Jesu ni undu wa kuhonokia. Nyumire ku mwena uria wa Thika no ngikaraga Gatanga na karugano gakwa ge Gatanga ke mwena wa Ndaragwa kanyitanite uguo niguo keto ke hau ha karugano uikaraga mwena wa Gatanga na utanathi Gatanga ri hihi no ku waciarirwo kana nikuo ukuriire kana waciarirwo ku ndiaciarirwo Gatanga ndaciarirwo handu hetagwo Ndururi mwena wa Ndaragwa Nyandarua County niguo ni aciari akwa ta ciana iria ingi na ngirerwo kanitha-ini o ta ciana iria ingi thutha ucio ni kira Gatanga ndi kayutu kanini muno na ndireciria Gatanga ni ta kuonguriire kira kugimara uguo ngimarite na ntenda kuigua riri niki giatuma hihi uke Gatanga waima wetire ku ni Nyandarua waima Nyandarua muka Gatanga niki ndaumire Nyandarua ni tondu wa mathina matiganite tondu wa gukiaga mbia cia gugithoma na ki ngiuka Gatanga nikuo ndombire guka wira ndoka Gatanga ndagicokire ngigithie thukuru gicoka thukuru na ngithoma hanini uguo gicoka ngirikia tondu kwi 2012 nitwagire na thina wa mucii gwitu baba uria waturerete na thina muingi muno ni onire mutino wa barabara nona mutino wa barabara akuitwo ni nduthi nduthi ya mukuite akuitwo ni kasini yake nduthi kasini yake ndiura gwathire tondu anyitire breki ya thukire breki ya thutha uguo baba aikirio akigwa thi no thiu agwo thi no thiu ri agiturika maitho itho ri ndiraturikire no riri ritiri no tirioru no toriega na agikiunikanga guku uthio guku guothe oko ni takanua gake guku guothe ni cuma uthio wake onyitirirwo ni cuma aikarire na ikuru baba aikarire gitanda-ini miaka 2 niguo aheagwo irio na mibira na niwe wakiri uteithio witu niwe wari mwihoko wakwa nginya Ngaina niwe nderigirire niwe kandeithia na ni ndari na mwihoko nake no tondu Ngai nake ni ari njira ciake no acokire agioka na njira ingi na ni ndaingirire thiini wa gikundi kia Gatanga ya tumia twari nakio ngiingira gikundi kiu ndaikarire miaka eno iri na nuthu ndutaga o mweri 1000 ngaruta o mweri 1000 mwiroreri ngaruta o mweri 1000 miaka 2 igathira na mieri 5 no atumia aria ndari nao ri ndari na atumia we matari arika ria kwa atumia akuru no ni ndamerite nie mumenye mukahe ndi wa mui
wa muico tono no njage ngiri no muico wa mweri nigetha haria ni ngagira ri ni utire mbia cia mundu ngakorwo na no atumia ucio ni atumia ega ni baitha ni ndari kairitu karia kanini muno hario no ni ndari kairitu hau kairitu kanini na ni ndahota kuruta ngiri imwe twarikia kuruta ngiri imwe ni macokire magiki he mbeca icio ndaheirwo ciari ngiri ciari mbeca nyingi kuringana na niĩ ciarĩ mbeca nyingĩ tondũ ciarĩ ngiri kĩndũ 45 na hĩndĩ ĩyo ndĩro twabunjaga kĩama ũguo twabunja kĩama mbeca iria twarutaga iria ciarutagwo cia ndoco mbia ici ingĩ cia maũndũ marĩa andũ maceragĩrwo no twagayanaga muthenya ũguo niĩ ndainũkire na mbeca nyingĩ na nĩrĩo ndakĩhotire gũkĩhũra rwĩmbo rwakwa na ta njĩra atĩrĩrĩ mbere ĩyo nĩ wanyitĩte mbeca ta icio ndanyitĩte kũmakũmbĩ na itigũthũkia wĩcirie maũndũ mangĩ ndiecirie maũndũ mangĩ ũriganĩrwo nĩ ciakĩrete na citiathũkirie tondũ nĩ ndatũrĩte ndĩrĩgĩrĩire mũno gũkaina na mbeca icio nĩ ndameraga atumia acio tondũ na nĩ moya wa Emma nĩ moĩ Muthoni wa Mwangi wa Satani ndamoĩ nĩ ndameraga niĩ mbeca ici njigaga cia gũkaina tondũ nĩ ndethete mbeca ngaga ndaigaga ngiri ĩyo mĩaka ĩno no nĩ ndagĩthiĩte studio ngakĩina rwĩmbo rũmwe ngakwamĩrĩra ngaina rwĩmbo rwĩho nyinaga rwahurũka ũhoro ngakwamĩrĩra na andũ a Gatanga nĩ manyonetie wendo na makanyitĩrĩra andũ a Gwaca agatũra na Como acio nĩ andũ arĩa ingĩcokeria ngatho mũno tondũ nĩ nyonete wendo na ndwaciarĩirwo Gatanga no wathiĩ kũu rĩ andũ akũ nĩ makũiyũkirie nĩ manjiyũkirie ngikara kũu no kiona kaba maica maku rĩu ona ndĩ wa Gatanga ona ndĩ wa Gatanga niĩ ndĩ wa Gatanga niĩ ona ndiugaga niĩ ndĩ wa Gatanga nĩkuo njugaga tondũ nĩkuo maũndũ maingĩ nyoneire nĩkuo nyoneire Ngai na no ndĩkĩendete aciari akwa tondũ nĩ aciari ega na nĩ aciari a kĩrathimo na tũciaranĩirwo no andũ a kĩrathimo. Haya nĩgetha tũikĩrie rĩ he rwĩmbo wa gweta hau hurũka ũhoro no nyende tũtarĩrie niĩ na mwĩroreri okay nĩ ndĩrũĩ na ndanaga kanya ta gaka ga gũkũria kĩũria ngũria atĩrĩrĩ rwĩmbo rũrũ rĩ hihi nũ wainagĩra rwĩmbo rũrũ rĩ wathirie atĩrĩrĩ nĩ twakwĩrĩirwo ikucibuatanĩte tondũ ũrĩ brother ya mamu brother ya baba nĩwe sister ya baba rĩ agĩkua after gũkua sister ya baba rĩ mweri na nĩ twarĩranĩirio hamwe nĩ mũndũ warĩ close mũno na ithuĩ by the way arĩ a good friend of me arĩ mũrata wakwa mũno agĩkua ningĩ mweri ũyũ ũngĩ gũkarĩ bishop na mena social ningĩ mweri ũcio ũngĩ wacokire rĩ social nake agĩkua after social gũkua rĩ tata githe ndakuire ciana ciake igĩrĩ rĩ nacio rĩ igĩkua nĩguo ndiakũhe ũndũ wa ihinda rĩa mwaka ũmwe after gũikara rĩu nĩgetha njoke ndute rwĩmbo rũu nĩ guka wakuire guka ũrĩa ndahoyaga kĩrĩra ũrĩa twathoma nake Bible ũrĩa ndendete mũno kuonera gĩkanitha na gũtuonia njĩra ya ũtheri na gũtuonia njĩra ya matũ na aciari akwa tondũ guka nĩwe wagĩtũrutire ũhoro wa ma na nĩwe ũrutĩte nginya aciari akwa ũhoro wa ma aciari akwa marereirwo kanitha-inĩ by then nĩngorire kanitha wa 70 day nĩkuo ngorĩire na nĩ atũrerete na njĩra njega rĩu thutha wake gũkua guka rĩ nĩo ndaiguire ndĩ na ũndũ wa kũmugĩra kwa hĩri na nĩrĩo ndainire rwĩmbo rũu rwahurũka ũhoro bye bye kwa hĩri no ndiakĩũĩ nĩ rũgakĩendwo nĩ andũ tũhũthĩria hanini tu tũigue ũrĩa wĩinaga rũinagwo atĩrĩrĩ no taguo nguga mũthenya ũyũ urokoro no tukonana matwine igũrũ tũgacemania tũguũranĩrio na thũmbĩ mĩtwe hurũka urokoro na tũkwendete we hurũka Ngai enda no tukonana kũu igũrũ bye bye Gikuyu TV Mũrũri wa Mũgĩkũyũ cia mwanya mwĩroreri twendete wa Gikuyu TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ nĩ twacokereria na mũgeni wakwa nĩ waigua no wa kĩrathimo
Rori ena mwega na akaina nyimbo njega na rĩu ũmũthĩ nĩ egũtũinĩra nyimbo nyingaingĩ we tondũ ndĩna mũndũ ũraina wega nĩ ngenaga mũno nĩ tondũ ndĩmũinithagia nyimbo ta 5 nĩ egũtũinĩra nyimbo nyingĩ mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Ngakũririkania atĩ tabarĩra ĩno ya gũkenga tũrũgamĩrĩirwo nĩ Finca Properties Limited arĩa maragwĩtĩra open day mweri 17 mweri ũyũ we 8 nĩ kũrĩa Nyahururu Kĩrurumo-inĩ na kwĩyandĩkithia no kũhũra namba ĩno rĩu 0748 420 777 nĩ 0748 420 777 hũra namba ĩyo angĩkorwo no wende gũthiĩ kwĩyonera kĩrumo kĩa Nyahururu ũkĩonaga mĩgũnda ĩyo ũrenderio nĩ andũ metagwo Finca. Reke njokererie kwĩ mũndũ gwĩtwo Koi nĩgetha tũigue rũgano rwake rwa wĩini. Koi ndĩrakena nĩ tondũ wa rũgano rwaku tondũ tũkoragwo tũkĩenda kũũmĩrĩria mũndũ na kũhe mũndũ mwĩhoko mũndũ ũtarĩ wagĩa na kĩĩrĩgĩrĩro kana mũndũ ũtarĩ weciria no akorwo eta hau ikarĩte kati no akorwo akĩonwo TV-inĩ teno ya Gĩkũyũ TV tũkamwĩra onake no ahote tondũ kwĩna Ngai wĩkaga maũndũ. Amen. Angĩkorwo nĩ ndĩ Gĩkũyũ TV nĩguo ĩni na ndakenera mĩaka ĩrĩa womĩrĩirie atĩ mĩaka 2.5 na ũkaiga atĩ ndarutire o ngiri mĩaka 2.5 ndoraga ndutaga mbia nĩgetha ngaina tondũ nĩ ndaiguaga nyĩmbo imwe by the way imwe nyinĩte cia albamu-inĩ ya mbere nyingĩ itanagweta haha ndarutire class 6 ndarutire class 6 na MP ũngĩ wa gwitũ agĩkĩnjĩra nĩ akandutĩra no arĩndutĩra nginya ngĩrĩkia thukuru ndarĩkia thukuru ngĩmenya rĩu gaka mũndũ ebange nĩguo menya mũndũ abatie gwĩbanga wega na nĩ ndakenire onoko nĩ gwa nĩ ndathire kathabarĩ karĩ karitũ karũgendo ka mbara na igiano na gũtangĩka kũingĩ no ndacokire ngĩona Ngai tondũ ndacokire ngĩtĩkĩrĩka wĩini-inĩ na nĩ ndacokire ngiumĩrwo nĩ government ya Mũrang'a na governor witũ Mwangi wa Iria nĩ mũndũ wa bata na nĩ ndĩmwendete Ngai amũtũrie nĩ tondũ nĩ anyitagĩrĩra ini ona mũtumia wake nyina Jimmy nĩ mũtumia mwega nĩwe wonyitĩrĩire mũno mena mũthuri wetagwo wa Munyota nĩ manyitĩrĩire na njĩra nene mũno thank you mũno ndakena nĩ gwĩtambũra gavana witũ nĩwe Ngai akũrathime nĩarangenia tondũ wa iria iria tũnyuaga piũ na iria fresh na nĩ iria rĩega tũmwendie tondũ no gavana waku na nĩ gavana wakwa na kĩganda kĩnene mũno kĩ harĩa Maragwa. Thank you mũno gavana Mwangi wa Iria. Tũgĩcoka wĩini-inĩ watwĩra wambĩrĩirie kũina mwaka ũrĩkũ? Ndambĩrĩirie kũina 2015 rĩrĩa ndaingĩrire studio no ndakinĩte ndĩ o kana kanini mũno tondũ kĩgoco gwitũ nĩ ndatongoragia kĩgoco ndatongoragia ndĩ o kairĩtu kanini mũno nginya thukuru no nĩ ndatongoragia maũndũ mothe meka festivals ciothe nĩ ndathiaga nĩ ndathiaga gũtongoria na waina rwĩmbo rwaku rwa mbere hihi waiguire ta kana rwĩmbo rũu rwa gũtwarithirie atĩa? Rwĩmbo rwakwa ndaina rwa mbere rĩ rũtiandwarire ũru tondũ nĩruo rwatũmire menyekane na njoywo tondũ rwĩmbo rũu rwahurũka ũhoro nĩ ndathire ngĩrũina handũ hena atongoria na ngĩtĩkĩrĩka nĩkĩo nginya ndetĩkĩrĩkire nginya kũingĩra Mũrang'a County na ngĩtuĩka mũruti wa wĩra wa kũu na nĩ ngenaga nĩ gũkorwo ndĩ system-inĩ ya andũ a Mũrang'a County na ngakorwo thĩinĩ wa ikundi nyingĩ ta Kĩrugũ tũthiaga Friday kĩa andũ ega mũno na nĩ marũgamaga na wĩini wakwa na nĩ nyumagĩrĩria rũgendo-inĩ rũrũ na ngakorwo nyonete Ngai ũtungata-inĩ ũyũ thũ kũrĩ o tũmaũndũ mũndũ acemanagia namo ta rĩu niĩ nĩgitanambia ndathiaga mathiko-inĩ ngathiĩ mathiko-inĩ ngainia andũ ngamainĩra makagũra CD magũraga CD biũ ngakĩhota cia kũnjimenti-inĩ gũtũmĩra baba kanyamũ kanini ciana iria ciana baba agwa nĩ twakĩrĩ na CD gwitũ tũciarĩtwo twĩ 10 baba agwa rĩ kwarĩ na ciana nyingĩ mũno ciarĩ thukuru na niĩ na my brother no ithuĩ twarĩ wĩra by the way gwitũ niĩ na my brother nĩ ithuĩ atongu mũno niĩ na my brother nĩ ithuĩ twarĩ wĩra my brother nĩ mũnjeshi etagwo Mwaũra nĩ mũndũ wa bata rĩu ciana ici ingĩ ciothe no na ciarĩ thukuru ũguo no nginya tũngĩarũgamire na citũ baba no na nĩwe wagĩthiaga nĩwe wagĩcithomithagia na rĩrĩa akĩgũire ona mũtino wa barabara rĩ no twahanire ta na ithuĩ ta gũtangĩka ona gwĩtĩkĩra situation iyo atĩ baba wanyu nĩ onaga baba wanyu arĩ situation ĩno yani nĩ acenjia situation nĩwonai mũtũrĩre ũcio na ciana citũ ngwĩciria tũtigĩtwo na ciana o ta ithatũ thukuru
Ithatu na niciekaga wega ni ciana njugi citongoragia na mabi ciana njugi ni citongoragia. Aha, thengi muno. Na rwimbo rwa mbere watwira tagwo atia? Rwimbo rwa mbere rwa aria manyenda ruinagwo atiriri Nokire goko thino itari ona kithino na ngoima goko thino itari ona kithino ithoya gotoria maundu mathino ni gutigana nayo na maundu mayo ni gutigana nayo na maundu mayo. Thank you. Na iga ni 2015 album yo yari na nyimbo ingi tairiko? Album yari na nyimbo ingi ciugaga atiriri yari na riu ndingĩenda ũngorerere itethambĩte ndingĩenda nĩngũka mũtharabainĩ ndingĩenda ũngorerere na tha ciaku no njigũ. Wow, thank you muno mundu tukui. 2015 hihi ugucoka wikare ihinda rigana atia hihi nigetha ukorwo ukiruta rwimbo rungi? Ni ndacokire ngikara ihinda ria hindo ndikarire ndaruta 2015 ri ndaninirio mwaka umwe ngiruta rungi ngiruta volume 2 ndaruta volume 2 ya niwerutire na ina nyimbo nyingi yu masifatha ina nyimbo ina rwimbo rwingĩ na guiguoya cigutigwo ciguoya heire thamaki no akuginya na ti waiguoya na rina nyimbo nyingi ati no nyiriri ru wagweta rwa mbere ni werutire ni rwenda utuhutirie hani rwa mbere ni ati ni uinagwa atiriri ni tondu ni werutire mutharaba ngona muoyo ona nie ni ndirutire ni tondu ni werutire kurarira gutarukirwo guthie maguru kumeneka ni tondu ni werutire riu turetwo andu arathime niwe atucenjeirie ritwa itũra-inĩ na bũrũri-inĩ tugetwo andu arathime ni tondu ni werutire. Wow. Ni ndirakena ndaigua gukurekereria uthi na mbere na kuina ni kuina na ni njigua kuina ngaigua ndogo ndirenda. Thank you muno. Na he rwimbo tũgũikĩria naruo rwĩtagwo wa kũigua nĩ aigue na ndĩrwendete muno no tũtanakinya hau rĩ na njĩra atĩrĩrĩ thutha wa kũina volume 2 rĩ nĩ ũkũruta rũngĩ kana ũgũtigĩra hau? Ndina rwimbo rungi hurite ruretwo ndina nyimbo ingi igiri hurite ona tigire ndina rwimbo rwa fire rwaino gutigwe gutire gikeno kiria ithwe tukona tuturia uthingu tutikona fire gutire gikeno ta kiria tukona tuturia uthingu tutikona fire kuona fire tuturia uthingu tutikona fire. Thank you muno ni haria tutari na mahinda na mathaa tungiacithaka ciothe no riu ni ngwenda tuikirie na ndenda tuikirie na rwimbo rwitagwo wa kuigua ni aigue reke tuikirie na ru gituikirie na rwimbo ru tondu rwimbo rwega karibu rumite thiini ibuku ria kuguririo nie Johana ndithinie wa roho nindaguoreirio maundu maingi ngiguoreirio marathi maingi ona maundu makurigiriria wakuigua ni aigue ni marigiririo wakwaga kuigua nake ni agikuigua na waguthinga ni akiriririe na wakwagana ni athie na mbere. Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Mwanya mwiroreri tuthiite wega na mbere na tabarĩra ya gũkenga riu twaingĩra ikereka-inĩ rĩa mũico nigetha ngorwo ngĩohora mũndũ ũgwĩtwo Kũi acoke o kũrĩa Gatanga na no akĩigua mũrũri nĩ mũhe mũrũri mwega na ngaigua ndĩ mũndũ mũrathime mũno
no mbere ndaya na ngĩkĩaga kiugo kĩa mũico angĩkorwo agĩkwĩra nĩgetha tũcoke tũmwĩtĩkĩrie akorwo akĩinũka mũndũ gwĩtwo Kũi andũ kuma rĩrĩa wambĩrĩirie kũina 2015 nĩguo watwĩra warutire rwĩmbo rwa mbere na nĩ ũkĩte ũkĩrutaga nyĩmbo nyingĩ na nyĩmbo njega koguo nĩ kũrĩ andũ mendete wĩini waku mũno tondũ nĩ njũĩ na kwanyu kanitha-inĩ mendete nyĩmbo mendete mũno nyĩmbo ciakwa mũno na nĩ ndĩramacokeria mũndũ wa mbere ũrĩa ingĩamba gũcokeria ngatho no ngũcokeria ngatho Makũmbĩ nĩ kũniarika gũkũ thĩinĩ wa Gĩkũyũ TV Ngai akũrathime mũndũ wa kerĩ ũrĩa ingĩcokeria ngatho nĩ baba na maitũ ũrĩa wanjiarire na my brother na my sister ciothe a Wambui na Muthoni na Ngai amũrathime nĩ kũrũgama naniĩ nĩguo mũndũ wa kerĩ ũrĩa ingĩcokeria ngatho no njokerie Gavana Mwangi wa Iria no njokerie Gacũhĩ MCA wa Gatanga ona Karĩgĩ MCA wa Kariara na no njokerie ngatho mũtumia wa Mwangi wa Iria mũno hau ndiratiga na minister witũ wa health wĩtagwo Mbai Ngai akũrathime nĩ kũrũgama na ithuĩ na Ngai agũtũrie thank you tukĩrĩkĩrĩria nyĩmbo ici mũndũ waciona na aigua nĩ ciramũrathima angĩciona kũ nyĩmbo ciakwa no cione thĩinĩ wa YouTube Kũi K na no ũnyone mũtambo-inĩ wa Facebook ndĩtaga Kũi K na no ũnyitana namba yakwa ya thimũ nĩyo 0708 511 096 0708 511 096 thank you mũno na kaũndũ karĩa ũngĩenda kwĩra rĩu macambĩki maku ndagĩka ĩno ndĩrenda gũkũhe rĩu ndagĩka ũrĩa ũngĩheo ndagĩka wĩre andũ ũrĩa ũkwenda okay macambĩki makwa nĩ ndĩmwendete mũno na nĩ njũĩ nĩ mũrũgamaga na niĩ andũ ta Mwai wa Mandera na Baba na Martin wa Jambo Milasi no ndĩmwarike igongona-inĩ rĩakwa rĩrĩa rĩgakorwo kũrĩa Gatũra Gatanga market ya Gatũra nĩ ngũrugũria rwĩmbo rũu mweri 11 Sunday no yũkĩte ndĩna igongona rĩa kũrugũria rwĩmbo na nĩ igongona inene nĩ tũgakorwo na Gavana witũ tũgakorwo na MP witũ twendete mũno Nduati wa Ngũgĩ na nĩ tũgakorwo na andũ angĩ a bata na nĩ tũgakorwo na kambuni nyingĩ mũno ta Animal Feed Silmat na kambuni ingĩ County Juice tũgakorwo na Harwangi nĩ tũgakorwo na kambuni nyingĩ mũno nĩguo thank you mũno na Ngai nĩ agũkinyanĩria tondũ nĩwe mũkinyanĩria wa mahinda na igongona rĩaku nĩ rĩkagĩrĩra na ndagĩcokia ngatho ona nĩ ndĩ wa andũ acio makũnyitĩrĩire nĩ ngenagio mũno ngĩigua andũ maranyitĩrĩra aini nĩ tondũ wĩini nĩ kĩndũ kĩa bata na nĩ kĩndũ kĩngĩteithia mũini no rĩu ũtarĩ na mũndũ wa gũkũnyita guoko no haritũhe mũno kana hatarĩ na mũndũ wa ku appreciate ũguo ũreka na akona tarĩ ũndũ mwega ũreka no haritũhe mũno na no nyũmĩrĩrie mũini wothe ũyũ ikinya iga kiu kinini ũkoragwo nakio iga 10 rĩu ona ũkorwo kũiga mĩaka ĩyo 5 nginya rĩrĩa Ngai agoka nĩguo tondũ ũgweterera mũndũ wathia gũtĩri no we ũngĩhota kũiga igana rĩu nĩ rĩgagũteithia nĩguo thengi mũno mũndũ gwĩtwo Kũi na nĩ harĩ rwĩmbo ũgũtũhingĩra na rwĩmbo rwĩtagwo nĩ werutĩire na itanakũrekereria no nyende oha mĩtambo-inĩ na ningĩ kwĩrĩre atĩrĩrĩ ndaigua wĩinĩte kuma 2015 na mĩaka 4 wĩini-inĩ na mĩaka 4 nĩ ta makanani ndĩragũthire 20 Ndagũthire 20 na wĩ mũkoro akorwo pesa ndikinyĩtie andũ maiga ndĩna 18 ona ndũkinyĩtie 18 na rĩu ndĩrenda kũmetĩra ona ngĩgwĩtagĩra oho ngoka kĩroko no rĩtirĩ hakuhĩ mũno no nĩtarĩ hakuhĩ no rĩtirĩ hakuhĩ November nĩguo ndĩrahingia mĩaka 20 haya ũguo Ngai nĩ akũrathimĩte mĩaka ĩyo yothe Ngai nĩ andathimĩte koguo amen koguo nĩndĩrenda gũ celebrate mĩaka ĩyo 20 Ngai ahete tondũ aini aingĩ mũno twambanĩirie nao na makĩremererwo gatagatĩ angĩ magĩkua angĩ makĩremwo nĩ kũina angĩ magĩthĩna niĩ ndĩna gĩtũmi gĩa gũcokeria Ngai ngatho koguo kũrĩa Blue Spring Arena rĩ mweri 24 wa November nĩkuo tũgakorwo kũu nĩ tũgoka renge keki kinene pio kĩa mĩaka 20 gĩkeki gĩkarĩo nĩ andũ aingĩ mũno ciothe majuici renge mũno Kũi no nyende rĩrĩ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie na gwĩtũinĩra rwĩmbo rũu nĩ werutĩire no nyende tũririkanie namba yaku ya thimũ nĩ tondũ wa mũndũ hihi wahĩtũkire namba yakwa mwĩrori wa Gĩkũyũ TV nĩ 0708
511 096 na mwĩ karibu igongona rĩakwa mweri 11 wenana na mwĩroragĩre tabarĩra ĩno ya gũkenga kenga na mwanake ũyũ witũ mũrũngarũ mwanake mũthaka ona warekagĩra smart thank you muno ndakena muno nĩ tondũ wa kũnjerera ona niĩ ndigũkwĩrĩte wĩ smart thank you muno nĩtũkũyanĩte nĩ blue kũkobia thank you mwĩroreri nĩ twakena nĩ tondũ ũguo wĩtĩkĩra gũtwĩrorera tabarĩra ya gũkenga kenga nĩ njũĩ nĩ twakũhe mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro na wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ rũgano rwaku nĩ njũĩ nĩ rwa gũteithia handũ we ũtarendete na ũtaretĩkĩtie nĩ wetĩkia atĩ ona ũkĩonaga ngiri mweri no ũikare mĩaka 2 na nuthu na ũcoke ũrute rwĩmbo rwaku gũtirĩ wĩira mũnene ta ũcio njĩrĩga kũigua na ũcio nĩ wĩira ũngĩtũma andũ aingĩ mũno meĩtĩkĩre o ũrĩa mahana na mamenye atĩ no mahote gwĩka maũndũ mothe kũhĩtũkĩra Kristo ũcio ũtũheage hinya ningĩ Makombe Pilot nĩ ndenda kweherera mũndũ gwĩtwo DJ Afro nĩgetha akorwo akĩhera mĩtambo-inĩ tũgacemania nawe gũkũ rĩngĩ mũthenya wa Sunday cihanda thaa 3 nginya thaa 5 thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkenga kenga Sunday edition na thaa 8 tũgĩcemanie kũrĩa kwa mũndũ gwĩtwo Koike nĩgetha tũgĩkũngũĩre hamwe nake handũ-inĩ ha andũ arĩa megũtũrũgamĩrĩire metagwo Finca Properties Limited kuma kũrĩa Nyahururu nĩkuo mena open day mũthenya wa Saturday ya mweri 17 na handũ-inĩ ha Sun Park Mukenya na mũndũ gwĩtwo Ibrahim Mushiri gakwendithĩria ũgĩe na wĩroreri mwega tuonane mũthenya wa Sunday mũndũ gwĩtwo Koi ũgĩthiĩ wega na tigwo wega na ũgeithanĩrie kũrĩa Gatanga ũgeithania na tũhingĩre na rwĩmbo rwĩtwo nĩ werutĩire akĩndĩhinga na rwĩmbo rũu nĩ tondũ nĩ werutĩire mũtharaba ngona muoyo ona niĩ nĩ nderutĩire nĩ tondũ nĩ werutĩire ũgĩkua gĩthiko mbĩrĩra-inĩ nĩgetha nĩ ngona muoyo ũkĩgeire macia mwĩrĩ nĩ tondũ nĩ werutĩire nĩ ngũkũrĩrĩra Jesũ niĩ nĩ ngũrũgama nawe nĩ tondũ nĩ werutĩire ona niĩ nĩ nderutĩire nĩ tondũ nĩ werutĩire ona niĩ nĩ nderutĩire Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ.